Tabarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko cito. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Wow, thank you so much. Ni undu wa mahinda maya gatho nyingi muno makiri ni undu wa tabarire no weo twetereire weo kuragia twiku weo roragia twiku twathire ku ni twagioka riu ni undu wa tabarire no ya wendo ti urimo ona gutuika hareo gikundi keiganu we kikoretwo kikiuga ni urimo na tutimatiratumakia matiratu ina ne kuga ni urimo undu mwe toy ni ate ti urimo umothe wethe karamu na karatathi na andu ngire mateithikite na njira ya gukorwo ati matire yui he mundu ranjirire turaconi nake uguo ndikuga ni handa kae gukimenywo na twacemania nake aranjira waruthi ndani muthuru wako tiwe thina ni nie na gutiri kindu kiega tungimenya thina niwe no wiciragia thina ni ucio ungi batia guconoka uguo kirite ika andu ngira kwa sababu tukiariria haha twariria andu othe muthuru waku no akwa githikiriria na mutumia waku no akwa githikiriria riu aigwa thina niwe either we muthuri kana we mutumia, so you work on yourself tono warikia kumenya ucio ungi mwenake akoragwo mwana uri kuna akoragwo eu na we urige kumenya uguo ri uthi kindu kigira batara kindu kingi riu uhoro uyu ni ndaigwa ni rakenia andu ni andu mahura thire mwaka njira yes it's amazing na gutiri kindu kiega ta kuimenya niko tondu ni uru muno guthii nawe gwikua miaka 34 na ndui na maundu maria uthia okihingaga andu namo ona ndui wendo uyu hitagiria andu ha uyu uri ohitagirio na ni wega uguo mundu ucio arakwirire ati emenyete o ati niwe wina thina na ni andu aingi njiraga andu giki akohe kindu gitako gicicio ni githomo gia personality uikaraga uguo kaiba kari ni ari horo wakwa uyu tondu umurikagwo we ukathia kuyona na ni manjikago no gakora andu muthemba waku othe niguo mwikaga ni ta uniformity in a diversity yani ni muhanaine mutekuhanana na ni githomo kiega muno koguo ni thengio muno mwiroreri wa baruthi wa thayo ndi ndakugeithia tonjirie musene wa guku ndi kama thani ya oso ndi na uru muthuri we hame unyaririte tondu ti muthira mukora choleric kana wa guru ndona wathimira yani ndakora wala igwa ndiraria muno ni menyaga niki kiingira reka inde mwire gutiri kindu kiega kwa sababu ugikorwa ati murutithanagia wira na mundu kana muikaranagia nake no nginya mucamanie ni wega kumustudy mumenye atiri we aikaraga atia tondu he handu ngihutia uripukirwo na kondu na hutia utingiripukire itikabangire destiny wekire ikaya getikire nyera ibene reko utie kuria ciuria weke cio yako karibu baruthi wa thayo cio urogikiria iguru ya niguo riu ni bara yakwa nawe ya bia baruthi ora nditi ni umana bara nani baruthi yako kumeta cio kuri hukumi asa ni umana bara na kum no nani hadi derado ndo igera majo ni mo ama sanguine ndingirigwa muno ni ndona ta kiutha kiu nona ugikona mundu othe na marangi marugiririo o ni nyendete kugiriria twendaga kuturorwo tutida tuhitukira andu twa ekunuto ati ndiagirio andu na nyona aliki no nginya nyonwo no nginya njiguo na tuthia andu twakora topic tariu ri ni nyagiri kori andi gwaku ari areka ungaribisha tene karibisha tuthia tutikite charge ya miario na kwaria tondu kiu nikio kiheo gitu niguo no ni tuli tuthina tuigana ona number 1 tuthiga time idoni ke tutaganete yogu ego kirathie baruthi ni ndiraiga kana warauga tuthiga ni ongiona uguo ndakinya umuthi so itari yabia ngai baruthi we hinya ya dangerous ekire kindu kiu na ragi uguo na thimu ile ndorona uthi wa mundu uri arauga no ni rigwa mugambo uri roka urarabite ukamenya yagikinye tene na ni wega tondu no nginya kugie mundu ucio wigagirira maundu mwerekera nego na maita maingi
mundu ucio wikiraga mwerekera ni itangimenya gwate baruthi tondu areci yaniki ni ikare cio iyo you know. But nĩ ndwa kũmenya ndĩna weakness ya time ngakena ndahagĩa mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ na wĩige mathaa no ririkane twĩna show rũciũ no ririkane ũke wĩkĩte ona nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũcio akũige mũbango-inĩ. Thĩna wa andũ na thĩna wa nginya mĩciĩ-inĩ nĩ kũrega correction. Andũ matiendaga correctwo, andũ matiendaga kwĩrwo haha nĩ ũthiaga ũru na njĩraga andũ atĩrĩrĩ apart from wendo kũmũrehe hamwe wagi ni umurehaga hamwe deficiency kire itari ni kigucagia he ucio ngi na ndaugire gwa last time so iniria twari na Valentine ate kiu itari gikoragwo rimwe itekwimenya na itekumenya nikio ndiretha ngoraga gikigucia he mundu ucio ngi tona ungithie handu kire utari nikio wonaga wiko wena sufeno ya mai uthii ukore kiedio handu tutiriragira nayo to winayo ana mundu akorera komadi nayo no kire utari nikio witagia koguo ri roho wa mundu auga kiugo kinene muno ati wendo ni roho it's a spirit pure riri muturire juge undu cia ndamya ni turi waria ha in depth muturire ni spiritual igana kwa igana twira kwa tirire thiini wa psychology you are a spirit wewe roho you have a soul ni uri part yo yaku niyo ya meciria ni tayo the mind na ni uikaraga thiini wa mwiri iyo ni description ya mundu wewe roho ni uri soul na niyo kindu kiu gikoro ki mind weke gwiciria na wikaraga thiini wa mwiri body koguo we ti mwiri we ni roho meaning roho waku niguo powerful gukira maundu maria mangi mothe na ungihota gu concentrate go ni guikara wega uhoro wa personalities ni gwenda gu correct ndio kwaragia na toka ndamenya tondu muthira kana wa burungire urikie guhingica utingirikia Ndio sitigethira. Ngithira muthira ni toni korereki. Umuthi ndakwira araka na wa kurikia. Aruga kirima iki kinjerere thiuru-ini ucio ngi. Tutingirikia umuthi. Niki? Tondu wa riri, thiini wa hindi ya gwiharagiria ri. Twaritie horo wa personality as if. No menya ni wega guteithia andu wholesomely. Twaritie horo wa personality tariguo wikatu. Utua mundu kiria ri. Nona? No yo ikoragwo yenuthu. Na tukiuga atiriri last time personality yaku ndumigiaga ugikura ingiraga ka haria conception ati haria itumbi ria nyitanire na sperm ugitweka kiumbe hau niho personality yaku itwikagira ndecenjagia ona gwathi atia no ni kuri maundu mekikaga tondu he mundu rethi makaigua atiriri ndaethikiriria kuria kuri kuri ni ucio mareta choleric no dikona mugambo tondu choleric me mugambo na ni mari matua na ni moyo go make things happen koguo ri akarigwa atiriri ni ma ndethikiriria ri ni kindu kiu na given a chance no ndwike no ndihotaga niki gikikaga thiini wa muturire tumbago ukwiragwo mundu ni composition ya indo igiri indo iria itua mundu ni igiri ni nature na nurture. Nature ni weo ati mobe kimerera kana origin kai mwathani gikoyo ri kiugaga atia mundu ucio wombekire uguo huana uria riri farothi akwa bini ro imandiku no thire plastic surgery ugutura nario tene na tene akwa wale ile gwithoguo kana ni umwe kana ndumui ugutura na ini ruria babanyu ni kuga ni kimerera giaku na gitingicenjia niyo nature no ni kuri kindu gitagwo nature ni ki ni urio nachitwo mukurire-ini waku urogotete ki personality yaku no ikoe powerful ta choleric no kowe andu acio madrivaga maundu ni nyumutongoragia ni nyumwika maundu magekika but ugerio kudura guthwo ukahotomio ukanyarirwo ukerwo tani ndari mwaria muno mama mweturaga njira kira kanwa we muhahe muingi taki hey no ni konda kiririe kanwa ndi muhahe muingi takiri umuthi uyu ingikiraga ni gwitikia ni uru kwaria ndingikaga undireka meaning he personality ihumbiragwo ni nature mukurire-ini haria wakurira umenye haria wakurira he bata muno taru uguo ri mwana wa guciarwo wika ndahana mwana wa guciarwo me ciana 10 nona ru tofauti ka choleric gaciarwo gegoika gaciarirwo itura riega rina miaramano nige kuhota gucamania na internet kana ka ithe ni atwaraga ngari koguo gagikinya kunene neneha nikaneyo ngari nikanjia gutwara ni ahingukaga na ihenya ukira mwana wa kurira riri tondu menye choleric kire thina wanyu ukoragwo iri ni gutwira kana niguo wakoragwo hana
Ako ina kana gakorereki thikiriria ha kana kena mutugo uyu umenye ni gakorereki kamundu gakona mbica ya maisha ukire inyu murakera kogo na ginya mucire githi gukagurira nguo ri gakora kiona ria njega kariga gwatiriri turwa ici ubure ciake na hene ria niki turaset of forest kogo no uguthwo iguthaine ne muno twafo nyora bakari gwatiriri ni uramenya ndira beca ani ndikwendage no ngwendagire tondu ndaranyita atiriri tikunana ona tigutulika ona tigukugia ndirenda ni mbica ya maisha ira ndinayo thiine wakwa ndirageria go paint ndauga kama kana ndahenani niguo ukagie ko karigo no nginya tuthi haha tutingiri haria niki twathi na ngari no yake iagaki tutingire ria njeru tondu makoragwo na mbica ya maisha mega mwana ucio angiciarwo riu ningi akore maisha macio mega ahingukagirwo na ihenya gift yo yake ya igereire personality iriri igathie twikite sharpened ikanyoroka wega ethiete yangigera githaka-ini ona ni akoroti aciari yake maramurera riu ndenda wone na acha haria yukagira na nero ni aciari yake arero ni andu angi maramba makarigwo uratuiguithia tukugurire muithikiri kogurukaga ni wega turakuhe irio citu koguo akaririkanio ndari kiria weka mwana ucio ni mathagu make mari angiumbukire na mawati na angia koguo personality tijigana no ithukio ni nacha ne hotomio ithire undu ati koguo no ukore mundu ageragia gutuika kindu giki no ni oragirwo ngoro ni aninirwo hinya koguo atwikire kabici he mundu koragwo nyumba tu wa murora na mutwiria keria ri no eke maundu manene muno no warora kona guoya uria koragwo ehumbite ni taka kafuti karaihu so mundu ucio urabatara kwamba gwika atia ketuga ni mutumia waku kana ni muthuri waku utana mutwira cira ri utana mweta useless enda kumenya atiriri niki kingi ni muringiti uriku ahumbirirwo naguo akurire ku no wa muhotomirie na ni hotoragia psychologist toragia who hurt you no wa gwikirio gu ndio kana ri wamenya ati ungigutha itumbe ritigetie thiko ithatu riturike gacui kauma kahana uguo kwaguo ri hari andu maguthagwo tene matanatuika makahotoma mathagu matikaumira maguru magakunjara ukoraga mundu ucio na ciana nyingi niguo ciekagwo ni kuri aciari maninaga uhoti wa ciana ni undu wa kugeria kumatua kireo marecia magie gutuika ako wendaga mwana muhorete my mom ni muhoreri na my sister ni muhoreri uguo no ndare kanua kainge nyumba iyo ani mendaga hane tao matiari na uru mendaga manyendagiro wega mendaga uhorere tao ihorere tao no ni ndingiho ndingihota toguo ri he mundu wi haha na ni mucie gwaku mutumia waku ri agambaga kakakaka ndatumagia nginya mwitoro agakeria nginya iroto-ini tari hindi akiraga nawe ri wendete uhoreri utana mutwira menya atiriri wega wa miario eno ungiukira ni hangi tungigunikira na mwaririo uyu tondu o temperament o personality ni kiheo kiria Ngai yakwa kuhete ki uhoti wa gukuhotithia gutuika kiria wombetwo ugatuika thini wa marriage yaku personality yaku ni ya guguteithia mwaka mucie na ni hondaugire last time ngiuga atiriri andu matibatie gucamania eri mahanaine tondu mwacamania eri mahanaine mukuguthana ni mugu compete ru ringi samina muthuri waragia kakakaka ndio no kwaria no gukira auto kiaragire hey atho tigihoteka koguo ri mufataraga gucamania andu matahianaine nigetha muharukane uguo na ndaugite uguo last time koguo ri nature na nurture ni iguthanaga ni wega kumenya atiriri baroni wa thayo mundu uyu wakora nikio tene uria tukuga andu tene gutiari na x-ray mici ya tene yari na mubango mwega muno andu batiikanagia mariri uguo thai tucamanagia Nairobi tukoyana tugaikarania ndio kwanyu ndio gwito ndio nyumete kundu na nituhithaga nginya hoiti koguo ni ngurega gukwira aciari akwa mekire kana ndiari na aciari kana gwatari ngakira nigetha nyoneke ndina ka image kega koguo ndoka gude gicel kihoki emptiness kiho no iguru ndihumbite ngegutha makeup ngehumba wega koguo yoro no guo hana ngakumirira ukanyenda guo huena kathio wika mitugo irakurigithia atiriri mundu bihe nyamo ya githaka niki kiratuma arire ovyo ni kaundu gatai na kuria kari ni wega muno kwenjira ni hodauga twambe tuhutie nacha umuthi tutanerereithie nyamo ici ingi tondu haha tukuragira na utureragwo nio mataga muno uria tukaumira wahota gukura na ruo rwa maria wekirwo ugakora mundurume ucio ri aragerio hanini igwa mutumia acokia ri akamugutha mutumia akarigwa atiriri
no utacokagirio no utaragia gwake uyu kumbe aturite akometwo arumetwo etetwo useless etetwo ndari hakiri kogwo arona ona we niguo uramwita ndiwe aragutha ni aya mamwitaga aragutha thiini waku kogwo nacha neto tuwa kindu kingi contradict personality ito ni undu wogwo twakurire mwana uciaritwo wika agacoka akarerwo ni acuwe ndangihana mwana uciaritwo wika akarerwo ni aciari yake tondu ringi cucu acio makiri akuru na ringi cucu acio ri maikaraga na ankos haha na nika koreri kitabathuruthi wa thayo maika uguo kendaga unene kendaga utongoria kendaga maundu mega ndenda iratu cia mutumba ithano enda akimwekea designer na guku nioka mami wao ona ni aumagara amutika kundu kuriku na cucu uyu ri aheagwo irio ni anko kogwo ona we ni third beneficiary akinyagirirwo ni uteithio uyu wa muico muno naya ni marigagwo atiriri ni mwana wa kahi uyu akara guku akagaya kithaka kogwo ona ni mararigwo no nginya arie katangihuta akue mwana ucio renda kunjira muthigithano ucio hana atia akireta kugaragaria kindu no kirerie fatie kugaragara ukanjia kumicokia reverse the damage area mwana ucio akoragwo ekitwo by the time araikio thiine wa bururi agatwike anga mundu muthiru ndari kunya kwambiriria ugakora nake no ugakora nake hana atiriri niho ndenda gucoka tondu he case ndirari nayo last week very delicate ya mwana ti mwana actually ni mundurume uyu ri riwe na mutumia wa gatano uria hikitie menake kana ni uria menake thaa ici ni wa gatano no ni guthia rathi nikio marokite counseling tondu na karogano ni kamwe mundurume uyu endaga gwikirwo everything ekirwo kila kindu na ndekiraga nguo cia raithi ugo mutumia thokome nuthu ya mucara ni ya nguo cia murume na ndoi guthi maguru no ndangigura ngari mutumia aigagia mutumia arora mutumia wira kaundu either andikitwo TSC ugo no we karuni yani ne gubanga we kuhikia mundu hana atia ukoya karuni ukamugurira ngari na mana ngari yo menye ni yake no ni wori hagaruni yani ndiageria kuga atiriri ngienjera rogana rwa mwana ucio ndirakorire atiriri na ha niho ndenda tuhutie muno aciari yake mari sawa mwana ucio personality yake yari go getter ona cukuru kagana bemwe aciari yake mari sawa ithe agikwa kindu giekagwo golden handshake akigeithio akineo mbeca hindi yo ni hindi kwari na pyramid yari kwetagwo Desi ameririkana yes Desi ri yameria mucara uria wothe wa handshake uguo maumire haria iguru makigwa thi mu riu ndendo thikiririe haha ni kuri andu mahanaga psychopath ni kuga atiriri he kana tika moyo ko kahingicanite ka mwiciririe na marizo na gondu tofauti na matiritaga andu uru muno tondu mahuthiraga andu gukenao tondu makoragwo mena ruo rwa riri ni ndatubirio na no nginya ndirihirie na ndirihagiria kwi nature through andu kogwo mwana kioyo ri haria marekeirio ta family magwathiri atigirwo maisha maharia ndindo nyite na nikio nguga undu umwe haha aciari hindi ria mwagia na transition especially njuru o maiguru wa ikuru kathi tiga gutua ciana icio ni igucenjia o rimwe we niwe wafutwo wira we niwe wa biashara yaku yahia we niwe maundu moru magwikikira please yana time ya kureka ciana ciaku i understand uria gwathie muikurukanie hamwe kimeciria tondu gwe ciana itigagwo haria iguru ni cio itwikaga cia kuia cia guturaihanagia kaundu he mwana ukanaga kwa gaturahanagia gwitu ni runda ona inuka aba guthiru ndacoka ikuruka githurai nigetha aratake matikore tabie githurai tondu atigirwo maica mariku igoro na andu matura mamatuagira andu acio twina atumia ingi muno mararira kwanja me diaspora ni gutura mandikagirwo tumessage ni arume guku Kenya aria maregire gwitikira muikarire wa muturire wa Kenya na ati no nginya bahaco na mathigine nigetha magie na kindu kiao ugo matura metagia andu na kuria twirie ati utana twira mundu ucio mutwirie atiriri aumete ko agerete ko ni maundu mariko mamutwire kindu ki mamutwire tondu personality njugire ndicenjagia ni kihumbirwo ihubagirwo na rukungu ikacagaca na ikarota kogwo irabatara gwikwo atia guthambio tweherie giko giki kia nacha tucomore the nature ya mundu ucio
na ya ekagwo atia ari mundu ucio ni arekwo ekurane turu nawe ndiraririo muthinjo ni rethikirie no keuria atiriri by the way kana hi ni ingia twikite giki tiga ndekire o you always know mundu amenya kuri umite ni wikana ni warumago we mwana ni wikana ni wanyariragwo ni wikwatuagwo we watumagwo we igwa atia ni wikana ni weragwo we wabata ni wikana we waweragwo we kindu tuhu kogwo ni uwe maundu macio he undu mekire nature yaku tutanamba kwimenya haha ri abotwirie niki wagereire wahota kwiribariba rukunguru tugucoka tukeha tumenye atiriri sanguine no melancholy no phlegmatic no na choleric no kogwo ni wega kwimenya personality no ni wega pia kurora umite ko tona maita maingi tuiginaga ka background gaka tugatua tugatiri undu gatwikire no niko gatumaga tuthike kiria tutwikite umuthi na nikeheragio na njira ya kwiribariba kweheria rukunguru muno gwathie therapy thie counseling geria guthoma maundu maraka untataka maundu maria werirwo geria kwira uri oterirwo akondorirwo wi muthaka wire wi muthaka uguthie weheretie kariera kau uthie ukore personality iria waheirwo because gutire kindu kiega mana gutire kindu kia goro ta personality ya mundu ni uramenya ona taru gwore thiini wa melancholy ri aigeo ni artists ni mari kiheo kia art either ni mainaga ni macoraga ni madesignaga ni ma architect kogwo ri undu ucio koragwo withini wao ni monaga ni o ma designer ma maguo ni mari kindu kihota gutukania marangi makauma mahana undu ungi kogwo no njugire atiriri ni mbere ya urore personality yaku na mundu ucio ungi waku ri menya personality ni kiheo giaku kiumbe first utana kihotha kihiko-ini giaku gibatie giguteithie kogwo batie gukorwo ukiingira thiini wa marriage kana nako wi marriage ni thaisi ri ni wathia guthoma uhoro waku wa personality ri ubatie kwanjia kwiyuria nie Grace personality no yakwa ri iranguna atia what am I becoming niki Farothi hindi iria mutumia obirwo mugunda-ini wa Eden muthuri nderirwo niki kiu akora mutumia muriku ni amenyire ni kiero ni amenyire abati wika atia na kaide kire introduction ama sakithanirie sa ona matia murie kuria mathie ni wire okaini ni muciare tugeika turia hafi acio kogwo ri personality yaku ri na gift ya temperament ri ibatie gugutindika he kindu gitagwo purpose na kihiko ti purpose kihiko ni uteithio wa guteithia gutwika kuhingia purpose uteithio ni support system kogwo ri mutumia wa Farothi abatie gukorwo support yaku na niho ngwendaga kugweta muthe njuge atiriri ni tutindikanaga tukeherania watwikaga atiriri wira waku ri ona mutumia waku ri kindu angimenya about it ena maisha make na mawira make let me tell you wira-ini wake ni bati gukona part na kawira-ini waku ni bati gukona part nikio twiho tuteithanie na utwikana part ti kuga oe kioneki atitike ni kuga anyitirire support kogwo marriage ibati ku support purpose not purpose support marriage kogwo ri the product ya mundu haha ni purpose marriage ri ni kindu gya gutindika na nigetha personality yaku iguteithie purpose marriage ni ri ibati kwambia guteithia purpose ni mundu ni aririri riria arahingia kitumi giake gya kumbwo mundu ni aririri riria arahingia kitumi giake gya kumbwo kogwo ri tukikagirira kihiko tukiugaga kana wendo ti urimo tukiugaga no nginya twendane ni wega wambe wiurie nie ta mundu ndi muriku gutire kindu gicongi ta guturanira andu eri kihiko-ini matari ariku two unfinished products ugokurikane atia hakurikane kuga atiriri ona ndumenyaga uthiaga ku ona ndumenyaga gukwambitwo wikage atia wiona ndui we mwenyewe utari no uri ungikoki na micii mingi kwanja ya karikaga keho kanini niguo hana murakora mundu ni arikiri thukuru kana na rigi ayo thukuru no meciria make mogaga atiri ndahikari muthuri wakwa ni akandeithia gwikona nona ona ginya na kethi ko isi twina kieha ona ni maetere atumia makamateithia kogwo ri nari kono urike wethe tulu ici horo-ini wigie temperament turahucaria na kihiko-ini na mucii-ini na marriage-ini na wendo-ini
tamba wicokie thutha hanini wiurie nie no sama wa mundu he mundu ucio ungi ni kiria mutuikagira riria menake he mundu ini ndikwendete ni uri uhana kwendete ni kiria nduikaga turi nawe kiria nduikaga turi nawe koguo no umutuaga ni uyu. If you come empty, ma feel you serious. Woka we empty. Ni ndagunika na kidigika rede wika. Utagifati goko kika ka kuhikania ucoke umaisha makuma kwa mesa me the same. Complimenting ni kuga atia. Ati ndakurikia hao tigarite. Na niga kurikia. No nginya oke na kindu kirarika. Ndingiuka gukwambata kiondo. Ati kiria nduikaga turi nawe. Eni, ni kiria nduikaga turi nawe. Koguo presence yaku he kindu injikaga. Na niho njugire personality na temperament ni iheo thiini wa marriage cia kurikania ati ndinde sanguini mundu tangihota kumenya kuiga matha fati ukora muthuri unjiraga turathie rucio tha emwe na yakinye emwe akarurumia ngari agakura getha nduthi waguko mona mundu uragututi ugu mundu uwi ati wambe unyite wendauga ukuringana nake mathati icio ni oikuiga time wega biu. Number 2 ni andaukitwo ati uhoro ukerie matha D0 thena na ndaranduira no ni arandeithia kuingira mubango-ini ucio na njira ya kunyonithia atiriri tutirainamia murao tuka accommodate we ni wokwambata tondu twathima ndenda turore time factor ni twathima ri as far as mahinda ni concerned ri mabati kuigwo toto ni ukuhitiri ndi muthuri guo ni ukuhitia kungi ukaga kindu gia bata na tondu ndi wa guguteithia kiu utari nikio ndi nakio riri reke ngukue nguingirie raini-ini yakwa na tondu ndungua na thayu ri ndundigeria mbere ndundigeria kiri ya gatatu ni ngatigo na ni ri ndira nyite haha na ni ndi sanguini Grace ri nditige kuhiukirwo ngiuga andu nyendete ritike ndie kuingiria urimu ndeto ini hadena ni urimu niguo muingi eni tondu ndingiria kuguruki ndeto-ini ino ena madharau wanoko yando agiguthia agikuaga wanenda gutwarana na nikio randiga na ngari no in the real sense ko nginyagia mutiga ko nginyagia mutiga anya ndiko cia nyararite muto ndaciarire gicuhia nda my friend hati hada ndura yokira ni wocereirwo na ni warateithio nigetha ugetwo ni mutune ti mutukate yeta kwate munene witu wa bururi ni president Ruto appointment ni ndu woria gukorwo guteithĩtie gu shape up tugathie guconoka andu gathie kuhingicika koguo oinyuere thiini wa ndeto ino ni mubatie ku understandana na ku understand tiga kuona uyu agikuhitiria ri aratumira personality yake guguteithia uyu nake waragia na friendly na nduri na wewe ukorwo ukiiga mathaa na we constantly serious nduhota na gutukana na nduri ririkana ndu ni indo koguo nake reke athie mbere yaku ai invite ageni akwira ithori okogeithia ageni tia kuregera bedroom maya gukorwo makwira ni megukwira tuona ta ungika una makuhinguriririe murango nake niwe social bank yaku ni uhinguraga mirango yaku ria urabatara kuingirana na andu tondu we nduri na kindu kiu in short kuhota kumenyana ni gugutuma tugunike makiria from one another ona yaria ri ngaifa Leure kiuria to adapt atia haha ndige kuona ta kuhirira raheri tonriri ni manete uharia ni ukurire muthe ni akurire beri urio haria ni agua wana no choose go decide ati agua wana na ndakare in fact ona no choose kuhiukirwo na ona wewe gufiki exactly au hegwe kwate to horo thino twatige wendi na ha toroga wendo tiuri muri no ginya tohige tuhuthire ugi ona kindu gitako wisdom niwe toragia marriage makiria ma wendo na wisdom ni kuga atiriri utoriwa atiriri knowledge ni kiria uwi wisdom ni ko apply ki uwi koguo ndungikona wisdom utai na knowledge wabagia hau ni kuri ugi wa Ngai na ni kuri ugi wa gucaria na ugi ni gutarabatara gucaria tondu kuri andu ingi muno matari ugi na ginya mandiko mugaga atiriri hoya we utari koguo ni requirement irabatara mahoya tondu ndungihota gutura mucii waku utari na ugi uraingirire haha uraingirira riri gwika maundu wirutite ho tondu kira gitumaga njuge ni kunyarara nyaraire ona ndona gata ndi mururi kira ndiga agera ndagika 10 no cia mone kunjeterera is there an issue with maturity? Yes, maturity na security tondu
niketha ndecirie ni unyaraire baruthi ri tegoro gurandora utakindora wega why are you not smiling? No pick an issue kuringana urimu level nginyeti urimu pick issue baruthi na ndekonyendaga cuyo oigere tai gufurira furire my friend no wone kiria kwenda kuona njeberere kuringana na ki baruthi na thiini wa kuria kuhana ithe tuonaga andu na icio cio tuhana gitumi kia gitu mutumia ahiukiro nuge ni kunyararo nikio atigwa ndangieterero ni tondu we mwenyewe ni nyaraire na ni areigwe worthless koguo ainterpretaga uri aramuona uri areo ndukuroni okirire tene ndangionire ni nyarairo ndangionire ni nyarairo kunyara kwa mbere kumanirie nake undu wa kere andu aingi ni maruagirira mohuthu mao handu hako maigathi mamatherie ria mekumathondeka andu aingi ni maruagirira ni ngukwira kaundu very sensitive. I don't care because it's my story. Ni ri dare tukikora ri my sister ni very perfect very perfect no igwadura my sister waigagira thino haha na ikwenda gekoro haha ni egugubangira ona ko ni kwene nina nini ni guko njigite ogwo nigetha ukia bange koguo ri my sister ri tukomaga mundu riri wake bedroom yake kahana chwa ni ri tauro ndarikia kwihura ri juragia tego suria ga gutigathi awe nawe ni rathi muno ngicurie kai dia suragia baruthi ate warikia kwihaka makeup ciothe citiga hau ogora tira ici etane bafu da tigaga funi tai mukamure koguo na my dad ni bafu ndero thikiririe ru ni ndeko herogano rwakwa my dad ri ni my sister koguo mahana atia toikaraga na my step mother koguo ni mundu urageria gwitwe guko convenient ndakahane taranguha muno ogwo ni my father my sister no gwitire ni anani ewe bedroom yake ndikirira kari baba watinda ai waboi thafuni waboi ndaturanyona ni anyonagira until riria ndagereire githomo giki baba witu ni muthomu muno ena degree ya theology masters ya psychology and human development na philosophy neo PhD hira mune ajiria ni bishop ni bishop moaine ni bishop doctor athomithirie uhoro ucio wa personality gihona ngikora baba kuwa nduthuire hau ni ndajiri rugendo rwa kwaraga uriri ni madano gai na ite guteithia mwe urariria ndu maritu hagiro ni kwara uriri angikorwo ni uritu hagiro ni kwara uriri ajia kahora ajia na riri guria nduve meikie tu ndugende wa abe parafi ni ugukwira gatagaci kindu kiu kihana gatore ungikihera mwana na moke ayuga to ni ndu ya matunda kwara kuhota gukorwo we nyumba ni umuthe ndingikoma indo ciakwa cina giko ndingikoma indo ciakwa cina giko no tene ona kweheria gikombe metha-ini ndanywa cai it was a problem no ni tondu ndakinyire handu ngigua ati uhoro ucio wario ri ndawiguire atiriri koguo ni maundu makona andu na koguo baba hana ni ona kene gathina nikio gathina gake karaguthana na gathina gako tondu menye riri mundu perfect gathina gake ni giko kiu kwaga mibango ni kamuiritetaga na ni ndira iritetwo ni kweherio comfort ine comfort yakwa ni gutiga thani hau mundu ungi wendi no kategori mwana wakwa Devika ndiye no kwara ndoka ruci ni ngakaga kage Bishop JJ yugaga urarore na maguru thiini ugatamburuka ya mirigiti ma hosta thiini na ucio riri ungithie rungu no kore nguo ya gwetera stia ino miethete kuguthe ndukuta ona we no gutara kuinama kumietha tondu we wendaga umena gukunja andu-ine ugakene bobo ni ciakire rungu thank you koguo no kimigucio ramba kuhatana urenderwa bobo exactly ira ukwira atiriri ndenda tuthika hora ni ri ndahikio ni mundu perfect ta baba witu kwa mbere tuikanagia turithi reke twitikanirie koguo mundu ucio nake ri mecia make ni methi na ndoi kwi undu ngitiga ogwo oi we gutho gubanga maundu kuiga maundu mothe wega koguo rambo karigo kawe umite kwa ngoma koracuririo mutu kawejetwo thata ngari umire ku mutumio ta aratuagwo ni guciarwo ini we first tani akorwa atiriri ni ta my sister and ina sister tanie ogwo ni we na baba he undu ngi oi ithe batikaraga me perfect acoke keru akore ahikio ni mundu uhana ni thogithia ikagio gweka kwa gikombe
Amira ana Soviet akamiga riko. I mean niramenya ndo cyo no moragande na gutiri undu ungi morania tiga kiu. Personality cia guthana uguo hau mathandi. Tondu ndakwira guti kindu kiuru ta kiria goire muno nikio we wendete muno na nikio turacamania. Koguo nie ni ndakaraga fiu ndakoro riri utari mware. No we ni urakaraga fiu wako no nginya wari uriri. Tondu no gagira gata. Koguo we oe ukire. Yes. Uikie. Ya no wari gwatiriri. No nginya tware ire tutigo kinyita we twakinya we muthuri ri ndunyite maguru-ini ndubi nani mwena uyu tumike ugu tuigire rungu tuhuhe gumbire nikika we no komere ndikone thano coke uhu. Yes onataki ati thano mweri tutarage thuguma uriri ngai kogo in short andu acio mwe mutumia we haka na muthuri kana muciari tu na wina kana hana grace destiny of the past my friend no urage mwana ucio ni uguthia gukua haizi ruo mundu ndio akwira maundu mari moragaga mwana agatigo na heho tondu umuririkanagia wathe wake every day waboine warire riri ni wari ka pemethaine asa ni uhatira rura hehe uguo ri mwana ucio atinda riri I did not dineka dinya wona gatongo yuo. That is the point. Wonaga yani no uri gukumuona ndi mutini understandaga no niki ona we nduwe we kwagaga nduwe niki rundi da we kama gafu mama nda tu ane kuriganirwo uguo mutira na nduge kugora personality igithina ungi wa sanguines ni hau agweta kuriganirwo da yale fataraga icio tono alitiga ya mbere irie ngimurika ni nginya thank God for thimu ugekera aramu igakuririra ukaririkana newe niki tondu makwa makuite maundu maingi muno mataina kuria ngari fadara wathio tiba nginya tibao amatima kagia ni maisha so long as ni arikena hau arakenera ni kuhena fata umenye uria aceragirwo ndero jite ha uria tuceragirwo gukinya tururi rio amenya njeretie mathaa maigana and I don't care no jari ya ni athaa thita no ugo kwa yaro angi gofati guthitha ithano ukaria rais thank you tondu tukenagira the moment. Get this right. Sanguines live the moment. Tuikaraga ihinda riu na tukari maximize. Riu ri reke hutie personality isinya nigetha nduike just ena justice he mundu uyu heane just one scenario ya reaction ya personality isi uria ma reactaga differently kaundu-ini kamwe. Riu gani tuceragirwo tuthia tugaikara kuu tuthire na tuinukaga utuku by the way muthuri wa mutumia wothe winukaga utuku ndukambe gwiciane umaraya kungi ni guikara handu agaceneneka agatheka gugatuka ona menyaga matha wetiga gutiroka athitukaga urimu oi madari mundu aririe hindu ngine ndaugire he pathini wa personality ici ri sanguines ri they get attracted with the opposite sex muno varuthi na ni muno nige kone thimu ira yakwa phone book arumene yo thirikota na ti torothia nao ona dingithi nao no mwe no ni ngenagira company ya thuri ungikingora ho meri matatu ri ti arume yakwa you judge that person. Men aria me personality no gicunji kinene ya sanguine makoma guciririkite kuri atumia ugo moneka ta meci ubani ari ngiutie mundu obite no company maiguaga me warm koguo ni wega kumenya maundu ta macio. Situation ya ndenda kuhuthira haha ri ni gikuo twari horo wa death gikuo ri kingikika tuke twirwo turiana one sanguine one choleric one melancholic no ni phlegmatic. Reaction is ikoragwo si very different. Choleric yoragia mathiko ni mani tondu tu mundu akwa ndari ukagari atikone mari mundu athikiriria yake eni ke kuone geke kahata kororu nyumba turiana sangu ire wala oi ado ino kuite ari kia kore akore ate mugire no kuire aba kuruga na ivoso muge siria tere ndori wae kana garie ari giorie no kuite mugire no kuite ari aktaga emotionally thutha wa ndagika 10
no igwa tore rumu ino netero nego kuiro Sanguine like arikia kurira na ehure baithori uguo like 10 githira na gwa kimu entertain horo aku koja murohitia ri wiwa jiro bate ona bate keja okani ndo ama omborezi aone mundu baga manake ngai horo ni amariraga mathiko ine hi akagotha oh my god my classmate ogo yo gehenio ne maithori ma Sanguine bithina ine ogehenio ne mitheko ya Sanguine ati ni mwatuika hau mweherera ni gwariganagirwo niwe na akoyo cio ngi next kai tutiga arata no matuigire niye kohe murata ndinake miaka mingi niwe unjigite tinde muigite tutigire tutire thito ya arata atukona arata othe anothe ni arata kile mundu ni gukamwoire na ndu yes that's us na mumeka arata ni ni furu na tukamatego na ihenya free of receipt free give and free lose usire ne Sanguine twalikia guthikana na Sanguine choleric ahana gata mundu taritha hana nyamu ya githa mathiko ni mari ya ndo ragora ithandũkũ tutigibangira mathiko megwikwo ukarigwa atiriri first uririkane mundu cio no kone very close to the choleric koguo urecia andu a mundu cio mamukuaga atia kumanagia na hau ya ndari thatha wira ni gutengerania na ithui no na turugi koe muthuri reke ngure ugikoe muthuri kai mundu rio kwite ni wa mutumia bas kai digano wakere next week ando gwitu divorce twalikia guthikana uguo ndingicokera nyumba yani ndangĩigua tha alafu uririkana wewe choleric urona agikara ta aikara uguo si ukamwe niki etio uria sita kutumenya mathiko na keraigua atiriri Kenya bengue kwaja koni phlegmatic wa mbere oya gohoro cio akaigua niwe nae matama katika ndini ta muhoire oi maitho itana thiko muona na ukon tungira gurite uguo manjagia kwika kindu gitagwo guilt trip magetwara karugendo ka guilt phlegmatic koguo athirire hinya haha aroko ena combination ya riri phlegmatic na Sanguine koguo ararira akiuragaga nawe choleric wi murumeri uroria nikio rio tungimugutha iteke mutiganagira hau nie riria ndakuirirwo ndwanjaire no kuharaswa harasaga nawe ararigwa atiriri ni akuire tutienda mugiconoko inyu muroraga riri muthenya ucio wa mathiko haria mbere hakarika atia nita muthuri waku ndingienda guthikana kwanyu na giconoko koguo wewe action oriented nake sympathy muragotha no guo na haro ndithira na ihenya no itulete na tene no igwa wewe haruga auga mathiko ni mari phlegmatic ikara haha eigwira kiha aigwa ruo aigwa thina melancholy kuri andu atakariria thutha mathiko mau taugire tuke mucemanio wa fundraising makirega aratwarwo India mukirega tondu hindi ya kwari na ndwari yakwa kwari na ndwari melancholy ni andu aria mendaga maundu mekwo perfect way moka mucemanio-ini augire atiriri no nyende twike fundraising tuhote guthondeka mbeca cia kumuteithia choleric akohe na brother choleric akiuga atiriri tuthithie mugunda wa family twethere imuguri mwethi anja ini tondu ni gwetha anja na ihenya ne kati ndege tha ndo ingi o matienda gukwirwo migo memekuagira muri oru muno tona yo kono yuagira fathi no ndo atwire tondu madam we hare ko hani muno na madam yaku niko to kwenjera kwao niko kigumo koguo ri mucemanio-ini uyu ri choleric augire twethe anja ya ko bulldoze melancholy akiheana suggestion ya mubango twike ngurubu ikuge gikika ni wona uyu na uyu wathirira hau tiganiwe waugire twendi mugunda na tutiye na mugunda na mwendie muguri wa mugunda rindi tugicerithiria koguo we perfectionism yake ri ni ahingwo koguo gikuini kiu ni aturwo gukira aria makwirwo tondu aigua idea yakwa ndiekirwo nikio gwakuo koguo mathiko-ini macio kuri andu mamoya personal ni ndakurira ona choleric ndariraga ona mera niko ndarira ona phlegmatic akiuraga atakonaga Sanguine kurira uyu uririre ne otari ku uyu uririre ndari hore ko ria gecavu irio mathiko ena kuria no wari afio koguo ri ni maundu maigana mekikaga ukagia na aciari twina aciari akwa ni ta mutumia mena thina muthuri ri choleric methaga solution ya na ihenya na solution irorete uria riri maundu mothe megwikika marikite
nake mutumia uyu ndu wathana kuigua phlegmatic ri na kuigua attachment ri aenda agire mamu wao muige guku no we wikorereki na we muthuri ri urona atiriri ni igwo kuria tumwandikire mundu tuthie na mbere na mihango tondu maica no nginya mathie na mbere muiretu wake ri aikara nake nyumba gutwikira meithi yake kogwo we ndiamba gutiga kuruta wira na ni arabatara irio cia kuhe mutumia uyu kogwo korereki areciria beyond hatha akarora kona atiriri turuta wira turi ithuire tumagareri twina mbia cia kuhota kurora mutumia uyu wega makiria nake ikare ha tumwandikire mundu mutumia akona ni mami tutarenda gike mathabu mariri barosi gike mathabu mariri ndakau ka affect kendo ingi me Nairobi ni fio tondu mutumia arenda mamu aoke wo ini muthuri akoigaca tumwandikire mundu ugicagi wa mbere agicagie comfortable tondu kwemenyerere na yo renda ukeha tondu kwaja kurohitia ri nyina muthuri akorwo ari squatter kogwo ndari na mucie kogwo ni agirirwo agioka guku agicoka agituranirwo na maithe mao arogurwo kohoro wanyu nake agia na gathina na riu muthuri ndarenda oke tondu eka mathabu makwenye kona atiriri kwanyu kwina mugunda munene kwina warie ni mucie mwega agiikara we ndungiona uguo we urona wao ni okire wanyu ndokire iri utiha gikorwa atiriri kai korereki no ni tumigaruranie tumikire mwana wa mutumia mutumia uyu no arauga atiriri turamurehe wake nona rucio kiroko bathi cia nyaugenya ri ciagekirwo inukitio kwao tondu wa mbere muthuri uretari anyuko kamera ni ndiamenya nikinya nyina ngania aratinda akirega mami itoke athira akiwa tumwandikire aterwa ni ndingitiga kuruta wira hindi akimwita na kabandige kuruta wira tondu maita maingi phlegmatic ni mabihevaga hani amahikagia choleric muthuri na horeri muingi biu aria nyina magoka makerana arokona sister choleric ndagiona uyu arona ekuona kuringana ni kwao kogwo mekung'ethanira choleric igiri maharane haro uguo uyu muki ni wo guthie let me tell you nona maundu maya ni mo marehaga thina uguo miciini ti ngoma na ti mwaka wakwa ndamo ugu ikwate atoruriri ni tukuhiga nona kabuku ka tariwe ndakiona ko wica ngura ndi choleric tutangikigarania tuhana thina iguru emi kwaje ngikinogia na hinya no ngunogie fiu akireo hale uramenya no nginya gitari tondu uragweta okono gafuru kiroko tene ni andu ingi muno tangikarania nao ni njohigaga ngami wandikegeragia ani ugerangagia we no na gutuika ti muno mundu ahere undehaga ihenya ni ndi atwe kuingira raini next time ngoka imwe uko Kenya nego kutamahua mwagie soda igire le kaida okay kene ikakarie boss ke goteithie ya nyamo nira marutaira uko kaine mari ngothi no ni ndamenyire reke ndamenyire atiriri let me tell you something Farothi gutire handu ukaingira ukore handu successful harathi na mbere wega tondu ni nithiete show nyingi ni we ndi mururangi wa show ke ngwire oma kindu private tagiki kina excellence ino utire hakuna na ndakwira urore ona ndira wandikite mumbite na kuuja ni maregeragia ni marema go 15 na ihenya kiambiriria-ini tondu makomokite na freelance you are not na nikio gutomo succeed tondu kundu guothe kwina kambuni yothe successful ingiaga choleric thiini na ni ngwenda kwariria ndole mendete kuhingura mawira ebiara CEO handu na fio wethikiriria na githomo giki ni raigwa personality yaku ni it's one thing sharia manager choleric you will never regret tondu kindu kimwe kiega na inyui cholerics mutire ungumania ngai akoni ni white mugane white utigaga ukirigwa tiri nikinde kada hetie ni kuga eti white idiuma diuma white kogore ona kihujo kira tu ahuje hanji kuri marathikiriria na ni mabia ko ni understand kwenge mona ande mathuire guku na reke ngwire nona muthuri toyo arikia kugamba ka mureka ate guku mukamutamu yakiriga muteciragia mwacamani haria njano gukuguria nyama mugo cio thiragira hau we akone wakua niwe wakua go example je ona athuri taya mathiaga agatiga thogotha mutumia nyumba agathie mutumia akone wa mithemba eno ingita melancholy ri agatigwe handu ecoketie muthuri ugakarigwo niki tutaratheka niki tu ori muthuri basi ori akariero hau ugeire ni hogeire na ni arikirie matire uigo wa ngoro taka go example imwe tari wiki ino ori ndirakora mention haha mention already ndiagu ni gukorwo haha
nereketie wira na thina wa communication tu ni ndi understand ni kireka hana nereketie wira so yeah no karigo ni kireka na kera mwene wa karigo no nginya ungianegena aya matire kindu githuri na nini negenagira hau ona hau ndakionera aya ni aria maguragira mundu farasi ari wayagira royo moro na aria atakupa matie kuiga makurire mbere tunyona ndeterera ri ngatokuriganira nyenda hau riu nona ungikaugo mbere ya melancholy aiguaga ni wa munyarara ni mari gwicokia muno aiguaga ni uyuma nyaraire ma aiguaga ni bakuheri ha mathikiririe githomo gigirikira batara moke moikare ha mundu siguaga atiriri ma mundu siwa ona guri maino ka kurira ndusu akwa anyaraire ndonaga ta ndikie ara ugira rekera ndari uhoro ona nakoko ona in fact ona we wa value actually like njuge na refaruthi ni correct most of the times adwaya ari ma bulldozers ri ungikoe wira gwake he values you nyambe ngwire number 1 agiko moyaga mundu atiriri na ihenya actually kenjuga wathe umwe wao apart from gukoma magitihagia mundu na miario ri tondu maigana ruhiu kanua hua he kindu kingi marike mahingicaga ungihota gwi fake witwe mundu successful witwe mundu ramenya maundu aikwa tare na uyu ni ari melancholy imuteithagia ku balance tondu ona emuhiukire ni njui ndangihingicwo wira-ini ati ukena ku muheni no wike production njega akuwe na ihenya ni melancholy yake ni guguthima ui baruthi ngui mana ndio yakomenyire ira melancholy yake ni guguthima ikogeji korere kine gukwamukira melancholy ebe ku hold koguo ni ku balance no agikoma na madamiri cholerics aria matari melancholy ri ngedo wa perfectionism ri ni analyzaga maundu kahora ikamba gukuiga at bay agui guthima thime agikota ri na kiheo kiu na ko choleric okyo mwehumbeire ni makonagwo muno ni matunyagwo muno because ni ma impressagwo ni makenagio ni mundu rehota ni makenagio ni mundu successful ni makenagio ni mundu roneka taramenya uri areka koguo ri inegene riwe kunegenagia rikori igana hari uri akwa gukuite todo manegenaga out of disappointment todo I did not expect this from you ni did I expect you behave todo hari aguigite ndigeciria no wike ogwo koguo ri mbira uracokera ciugo ngugite muthenya nginyangari gwa uri urathikiririe tu ni njui ni araigua ri are you serious koguo arakaraga ni wendo rakinya hari akuigaga na ni moyanaga na iguru if you keep ogikaga wega aya ndio magutigagira kindu ta giki naga magathie because they are beginners and they are bulldozers no agutigire ugo na umeathie na makuihoka ni makuihoka koguo ri ucio ni kiu ni kiheo kiao na njuge undu ungi melancholy nao melancholic eketuge mundu ekwa na melancholic choleric ni masaksidaga muno tondu ni matuikaga kiafu choleric melancholies dedo thie tutwarane melancholic choleric ni masaksidaga after some time choleric melancholic masaksidaga rucio ta niundo wake balancing iyo ni tumaga matikahingicike njira-ini nayo choleric matindikaga na ihenya maka achieve goal ni mari factor ya time ugikowe choleric na wandikite melancholy mugutura murugagira uhoro wa mahinda tondu rimwe yaga project ya kwira ndirambite gwiciria thie Google akangarore nigetha tutikaego wamwira agore kibo ndirethaga thank you kebori no amutuma agure kibo matu agakwira atire ndirarorete ngona kwi Oraimo we kambuni yetagwo Gakina iyo ni melancholy tondu arenda perfect na yo arenda speed muguthanaga ku utari he angire nda ujire nia ndibatumiri makona kule tugashutira movie Friday kuma rucine makinyanga inyanga kenda iyo cio tugumeta ati ni gukuringana first wambe turore wone kana ni phlegmatic ri mathia kahora maundu-ini mothe ti tondu he kindu mara analyze ni gwicaritheria kore ndu tumaceragirwo furu na kira meka ni riri maikaraga undu-ini umwe they can sit here and do exactly nothing
and that nothing is very important. Na inuke toima busy. Na woka wa murakarira kuringana nake psychologically uma busy. In fact ona hau arandu na thingire ari okwetha-ine kwa kuria mugacutira Friday. Tondu meciria make ni mamwirire ni ndorere hekaro no kare na riri. Ni kihenjo. Ana comedians wale wa tene ira kihenjo kana kiengei. Andu mekite ni kihenjo. Karugano karia kare riri. Ni gwiciragia atiriri gukuingerekia matumbi twendie. Ndenda guthikiriria. Ndi kana wakaiguite. Twendia matumbi ri. Kana tukomererie mamwe tulikie nguku. Tucoke tuciendie. No tugure gacau kana kaburi. Tukarera rere tugure gacau, gakura kure gatweke ng'ombe. Riu at least tutwarage iria ndiri. Nigetha muthuri akiuga atiriri na ni ndigira iye mbeca cia iria. Mutumia akimwira hihi ni ndigiraga mbia cia iria. Akimwira aca ni ndagira kire ni muthuri. Mutumia akimwira toni ni njuri ndituagira mahuti ng'ombe ni ndigiraga mbia cia iria. Makana ni ndigiraga aca ni ndigiraga. Ni ngugira aca ni ngugira ni ndathi makiuma. Mariere mathi kugira mbia cia iria. Marakarite fio magacindanaga. Makinya bara makirani twathie kugira mbia cia iria ririko. Ona matumbi mari okiaga. Ni phlegmatic. Phlegmatic no ume haha umutumia karore kuria mugacutira meciria make mathie ku na atue ni athire acoke akore kaundu kage kamukapche maitwa ngari ekuma ha 10 arikane hu tutinathie no mari he kindu kimwe kimakomfortaga ona rucio no muthenya tondu shooting ni ya Friday tuita tukiri na Wednesday na Thursday tuyamwe koguo no nginya rora uratuma errand iriku no nginya rora uratuma errands iriku hai haro iria cibe cia kire maundu maya tu Ucoke ujire andu makaiguithania ni kurakara nduraga ndimwiraga anjukire na sukari ndangigura na ni gutwira undu ungi kanigera muthura kwa ndumire mbeca twi handu twetereire uguo na ciana ngamwira majarite raini na tiru haha kinya ndihigiririe andu ani na mathaa mera tera andumira iyo haro ekorwo mweri mugima iyo ni sangu ini wirire eka gutumira ro riu uhoro cio githirire yariganirwo ona choleric ni mari uhoro cio wariri kwamba gwika ni ndu akunyitaga maundu igana ni ndetika ni na tu tauni no njire ndumira kina ndi handu yes no cio ndiganirwo ukumira ngwire ke gutumira yes tondu riri mutu wanyu ukoragwo githitaga mukaga ona mugeko koguo ungi mundu agituika wako afure ini oru wanyu ri ni ndu wa gukorwo ni muri fujo ni mwe gwitetera koguo ni ukwirania mundu atiriri riri gwe ni gutuma ugo kona ke ni timid ni merani kori agacirinkia igari ya mutingo we nawe ri ndeke ngwe haro yukagira ha mwiroreri o ni choleric sawa na ndarega gutuma no ni nyito ni maundu maingi wewe merani kori haha na ni akwira ni egutuma na akwira idi akwira ni gugutumira wakira wetha thayo waikare ya mutingo we mutumia kiria in fact egutumagira mbia uri handu egutumite ukagure kindu ukagura no gatumire so ndungikara hau ningi weterere my friend thina ni hwaini ni ukorire kiria njugire ndio sana gitwambia ndungiririkania ndungiciria kiri haro etahana tondu wa mbere wakora mundu murakaru already toni muigi no ire na wa mukoma ashiring na wa muiga na ashiring na ugatiriri kai ni ndu wa thayo ndikomwetia ringi nawe ri ukwenda goririkanio bado koguo inyu mubataraga riri choleric sako hiketio ne choleric kana niyo hikeire kana wena muthrosi wa choleric ketikare gitebe urabatara kiugo kimwe believe in yourself ni wona we itikitie ndungikomwo kire mathaa mangi meri ni ukwira atiriri ha no ni ndirigia na lawama tondu ni ndumitwo ngagure koguo ri I will push my way tondu in any case it's my right so long as me ugire ne gutuma munagi ona gaba ndiko ire gutumira ugire ne gutuma ndu ratuma kiugo kio kimwiraga gitumaga igwe na nima muguthe na kihoto tia guikarira mutino these people are not animals nego tumetuaga nyamu gutiri undu mangigwika ona umwe in fact ukimugutha na reality nona choleric ukimuface na oma wa handu aferire aikaraga thi aga correct andu aya ni maigwikaga mari aruru but if there are people mari correctable ni aya ni mecokagira to matienda wona guthukia maundu maria mambiririe koguo ri ungikora wandikitwo kana uhikitio kana uhikiire mundu wa muthemba ucio tiga guikarira mutingo keep pushing
ririkana nĩ ariganĩirwo no mũririkanie kwanja nĩ watho wake kũriganĩrwo make sure nĩ aririkana we nĩwe mũhĩtia kũriganĩrwo gũthũkĩirie andũ a wĩra Ngai niĩ na ndĩrakena nĩ kwĩmenya nao magakena nĩ kwĩmenya tondũ o ũrĩa mũndũ arespondaga rĩ nĩ iramwĩra akoragwo we yeah exactly tondũ no korwo ũnguaga na ũru and my way of solving that problem hanaga ta ndĩre understand tondũ solvaga ina way ndĩra correct rũciũ tondũ nĩ ndĩmeraga including you rather gaja nĩ njĩra kaũndũ ngamwĩra wangĩkinya harĩa bara ngũtũmĩire icio riganĩire kanya ndaingĩra live yes akũria mathaa mangĩ merĩ na hĩndĩ ya kaũndũ gacere rĩu nake adaptiria akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ndatũmwo ndinatũmĩrwo handũ ha ndirikane nĩguo gũthiĩ agũre yes oka njĩra ndĩragũrire tondũ niĩ waikara ndĩona bas ĩyo nĩyo njĩra na mũndũ ta ũyũ nĩendaga ona gwĩtio mbere taira ũkĩmenyaga nĩ rũciũ rĩu nĩho tũranagia nao yes nĩ kwaga waiting ũretera nĩ kinya the very moment atĩ ndũngage gate-inĩ nĩguo ũranjĩra kĩndũ rĩu hau nĩho rĩu ũgweterera ũnoge nĩ wona personality ici no cio mũpakaga indo mũkariganĩrwo ta rĩu sanguines rĩ sanguines mateng'eraga the last minute koguo most of the time ona thabarĩ-inĩ nuthu indo iria abatiĩ gũkua ndakoragwo nacio melancholy ona ya cholerics bado mateng'eraga ũguo no ĩkwe na aspect ya melancholy nĩ mũteithagia tondũ melancholy amenyaga ndĩna thabarĩ ya mweri wena ithandũkũ rĩ nĩ ngũrĩbatara between now na mweri wena aca ngũrĩiga rĩhingũre nĩ ngabatara toothpick ũkoya ũgaikia pa nĩ ngabatara kĩna gũcokia ciana thukuru rĩrĩa wona marĩte raini mũthenya wa mũico andigania rĩrĩ tũgĩthiĩ Egypt rĩ thabarĩ twerwo mweri wetandatũ nĩguo andũ meke atĩ methe passport ĩno ndamĩethaga passport yakwa ndamerecibire mweri 3 wa 10 ndabataranagia by date 7 twathia date 7 no ndamerecibire 6th exactly wa mbere ndũkwaga you have a way tondũ energy yanyu no ririkane we are talking about levels of energy by the way personalities are levels of energy nĩ ta kĩfluid gĩgeraga mwĩrĩ koguo rĩ mũndũ andũ akĩra marĩ rĩ adrenaline yao ĩ igũrũ mũno nĩ mekaga no akũdrivere ngari mũgere ũguo mũkinye muge ũũ nĩ Ngai watwarithia ĩyo ngari tondũ they believe in things must happen matiĩ kũhotwo nĩ taxi nĩo mainĩirwo nĩ Anastasia koguo mũthia mũnyitĩrĩre kwanja angĩkua melancholy are warriors maikara me worried makiuga ũi mwathani tũngĩgwa ũi tũngĩka atĩa aya matimakaga bora tũkinye twagwa na tũkinye nĩ sawa icio ti kũgwa ta gũkinya koguo nĩ mekaga those things rĩu we melancholy ũngĩringithania nake mũtikahota tondũ we agageterera nginya ndagĩka ya mũico na perform na manage gwĩka kĩu mũretanagĩra hamwe wewe melancholy nĩ ũndũ wa perfectionism ũgakorwo wĩ kahora-inĩ gaku agũtige na rĩngĩ no wakũheniri mweterere agarũga harĩa mũkorage endere igũrũ wĩ gũkũ thutha ũgĩetera passport nĩ wega kwĩmenya mũno nĩgetha rĩrĩ ũtige gwĩka maũndũ ta mũndũ ũcio ũngĩ angĩkorwo we nĩ wĩ biũ ndũngĩhota gwĩka maũndũ ndagĩka ya mũthia anjia tene na we akorwo nĩ ndũrĩ energy ya kĩambĩrĩria tigana arĩa marateng'era atĩ maenda kũgũra gwĩka shopping mweri wa 10 na January nĩguo thukuru December 31st gakongĩka tũtirĩ raha tũtithie Mombatha 31st ndirĩo nĩ nda biũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngeka atĩa akĩrigwo ũmbĩtwo my friend no Ngai agĩkũhe mũndũ ũngĩhota gũkũbalancithia the best gift ever tiga kũmũblock nĩgetha ũtuĩke comfortable tarĩ kũ mũndũ wĩtĩkĩtie no arĩhe bithi yothe tondũ na mbia ũngĩakona na aca ĩni ici ũndũ ũngĩingĩka yamba kũrĩha yothe nĩkĩ ine matiwete tũrĩhe maita matatũ athiaga to the lowest ako cukuru nĩ metĩkĩrĩtie no mũrĩhe installment maita matatũ ũcio arĩhaga mau matatũ na thibia atarĩ no he ũngĩmũhetwo rũtha wa kũrĩha maita nginya matano no arĩhaga rita rĩmwe mwaka akeherera ũhoro ũcio my friend ndũkaneringithani na mũndũ ũcio ũngĩ ikara wĩwe rora mawathe maku geria kũma minimize wa master dĩrĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ mũndũ wĩyũragia atĩrĩrĩ my friend mwĩroreri ũndũ ũyũ njĩkaga rĩ ũnjikagia thĩna-inĩ kana nĩ ũndeithagia nĩ ruo rũndehagĩra kana nĩkĩ tondũ tũgĩakoretwo ũhoro wa kũrĩha bithi rĩhaga tene ũrĩhaga wĩ mũcerere nĩ ũhotaga
Hindi wari ha the last minute is it possible, is it doable? Ni uhotaga gwika undu ucio ni wa accomplish aga uguo gitige kwiringithania na acio angi. Sanguini ri etagira mwana igato ni kuria na igato no na hawe igaterwo uguo bia ni cionekaga ona nyumba igagwo buru ayona bia giceti no yakanyirwo akambia kufurika akoragwo arihite tone we ginya kutengera fiu gwatuka. Alafu ni ale favor sanguine sanguine ni ale favor ona ni yakuyaririria kuria umuhingi wa nyumba because if there's something sanguines matter ni pride sanguines are not proud ni moyo kugwa muno ni moyo kugwa na ni moyo kuhehenjeka na we hota gwiciria ni ega fiu no gwitua yetere wegena ona no akorire maithori ricirie ucio niguo arauga no ni maku maithori niwe ndaririra nietha nyone kiu ngwendaga choke nyume hau they are the best actors anyway they act ina menyole mathaa mathie mathire fiu niko kwerete ni nginya wana ndarigo atiriri reiya irorete rathie ku niguo ndarigo orona ni okay ni twaragia we anyway kogo misi agire aende tiurimu ni thina wakwa ni umwe if at all people I do not understand nya muici turaria ha mundu emenya na amenyo cio ngimena I think kithomo igi no kihuthe muno. Next time tukarireria horo wa phlegmatic na melancholy to ni tuwete choleric na sanguine muno ni extrovert twarirerie melancholic na phlegmatic in depth turore atiriri eri ni ahoreri difference ya irokira ha mogoti ma phlegmatic ni mariko ina mama melancholy hau ni hotoka kwa next time kuko matikae gukena athi mothe ni ithwe nawe to discuss tayarika haha mutu na nega by the way to example todo example ni ateithia ndu ingi mu ni tani ngeraga andu furu ni ndi ndu ingi kire hinyie hai kai alafu ngero ne mami witu mami ni ndio amekagira maundu ugo to nginya muthambirie indo no acithambie mwaka we hau nda kwira guthambio ni ko gwa hana no we kama ndo make nawe mama thina bale magukoraga hoi kai ego sonoka mbere ya andu usonoka mugathi handu muri andu tugetininde tu ningi cio gucenjia ri ndari kayang ndari okanini tu miaka ine to 10 na kindu githi 20 hau uguo ndeke ndiru ndoka kurorage uri atiriri uguo ni thia handu tukirana ni tukuruga wewe ya mucere ruge wewe na kino ruge kona ukarikia party yaku no gakore no gaika maria mangi ingi behave atia ugathi ugacera kwena andu ngitiga waroriri my friend akiri kinyage kiundu kingi kureha trauma njuru muno muturire-ini marigitwo ukaro wako eni makarigwo kare danara ona ni atiga nginya thugu ari hau iguru tauru uri ethi kure andu mangiona ni matharau watu kwĩ meindi ciĩ gwĩka maũndũ macio wacio ndo igana mahitanagia na iretu a wĩra mũirĩtu wa wĩra agakorwo mũtumia ũyũ arera atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũgũta ũcio wake na nature yake ya gũkorwo agĩka maũndũ macio rĩ atigagĩra mũirĩtu nginya amũhũre nginya nguo ciake cia thĩinĩ mũirĩtu wake wĩra nĩwe mwaragĩra gĩtanda mũirĩtu ũcio akĩigua atarĩ ũkombo-inĩ tarĩ ngombo atuirwo ona na ti kwenda gĩcango-inĩ aretwana gũkũ bara akathiĩ agakoria mwaki ũrĩkũ ukisomania nake agemete na uge harĩa ima hara niko kenga harakenga anyway tukinyia hau kaba tukinyie mandikeni ni ndona tamzee wako hana faruthi abaito ni mundu ni mundu uga hau yerbo koleriki ebu ndugu legete ndiga atiriri ndakorwo ndanagenio ni kairitu gakwa ni kundirikania undu maita mahingo mana kiriganiro ma kai oi ogiga ni mix ya sanguini na koleriki kai iyo ri mwe acio aragia 24/7 acio aragia toka mama wake no hai imwe ndona irabatara ikorwo na mutumia na imwe ikaba ikorwo na muthuri wika tu tondu reke ngwire muthuri angitia ko ekorereki na mutumia ndari undu wahana ngai ikatu iko ngai concept tina kamera okodo ndo hana we mutumia au ni wado bururi wothe ugane waikarirwo ni mutumia
tondu mutumia no gaka giki te imagine muthuria kiro ni mutumia wake niki hata ya habange nguri yaga wiki agatia amenya korere kini mari mugambo mundurume kana mutumia ni mari voice commanding wende ka andu wende cia muthuria ika hata mutingo okende muthuria ngikiri gweta gocina nyumba eni tuli go no ahikire exactly kwa jaroko na karere ni maroragana atarole ranumire uranjaririe uranjororithia mbere ya andu alafu no gakorere kumwira mundu mbere ya mundu hugo na mutumia acokagiria murume mbere ya ciana nakamune we useless nakera ciana thoguo ni mona ginya ndangika undu tondu you speak what is in your mind mugaga uguo muraigua tha icio nduramenya ginya ni uramucinira mbica mbere ya ciana iyo kamithambia ri kai we ewire toni sangu ini irakinjira ndakenda kugeithania sangu in grace shut up uko ni gwa barudhi ni ukuingata mukahira ndiraigwa ndio urire kiaso tha cigana ya heile tatu hela baadhibu 0724 njugange ndagaira 0724 utigeje kogo 537 537 0724 537 530 okay anyway wow Lili mundu angienda kwaria na Grace Destiny muno makiria ni undu wa mataro maya ma meshie sessions station ni undu wa gukirora gwaku no korwo no wona waku ngimenya topic ino na mithikiririe ndangicenjia tu ni kurakara makiria koguo riu acio rafatara ona na Grace direct ucio ndirafatara guthikiriria ara icio na thikiriria me ndangicenjia tu no ari kwira we ni wo kwira go hakuna kuchange batiro igwo niguo hau we no orerwo no hake ndangigwa asa tafarire no irugamirirwo ni kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles niyo Express Terrazzo and Tile Center. Ungienda gwikirirwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe no tuhurire thimu 0798 333 000 kana 0706 871-352 kano tusherere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko citu. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it.